wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ yarũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya racũriai imone. Nĩtũcemanagie. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho cia mwanya gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ watindia wega nĩ thaa ĩmwe nĩ mohoro kandudu na ningĩ gũthomera njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na nĩndaingĩra tũmũrĩke riboti iria tũkũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ nĩgĩrĩte wega thaa ĩmwe cia ũtukũ ũmũthĩ nĩ wa kana kana TBT reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa riboti citũ marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Only provision in the bill on VAT was to help the Mitumba people. Minister wa kĩgĩna John Mbadi gũtetera finance bill. Facilities were visited at the Kipevu storage plant, at the Kenya refineries plant. Bũrũri wa Kenya kwĩrĩkana kũrĩ na maguta ma kũigana. He angĩ maingĩrire gũkũ mweri wa ĩrĩ. Ũngĩrora fomu ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo haha, Ruiru Level 4 Hospital. Na gĩcanjama kwĩyumĩria thibitarĩ-inĩ wa Ruiru Level 4 thutha wa atumia kũremwo kũrĩha mbiru cia mathibitarĩ. Rĩu tukĩingĩra thĩinĩ wa riboti citũ nĩ atĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ orĩtie ateti na atongoria othe athure matige kuogora akenya na mĩario ya mũtũhũhũ ya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026. Akĩaria mbere ya mbunge ya gĩbũrũri augĩte bill ĩno ĩna itanya rĩa gũcehũra magoti ma nguo cia mĩtumba, ũguo akiuga atĩ mũingĩ nĩ wakuruhanirio harĩ kũruta mawoni mamĩgiĩ. Only provision in the bill on VAT was to help the Mitumba people to pay VAT once at the point of importation and then to stop paying VAT in the value chain. Imagine that amendment is being dropped because of this kelele. And it was advantaging the Mitumba. It is the only provision and it was to their advantage. It's going away, and if you are shallowly thinking, I should be happy, Leto, that the revenue that we are going to lose, we are not losing it. But I'm looking at the bigger picture of the economy and looking at the Mitumba person, whom I want to make life easy for. I don't want anybody to follow a Mitumba person again after the containers arrived and he has already paid VAT at the point of entry. So someone to follow Mitumba to Kibuye in Kisumu, to Busia, wherever, wherever. That's what I wanted to cure. Now, because of this makelele, people who are not thinking about this country, they are thinking about themselves, they are not even wearing Mitumba, they are rich enough, instead of allowing other people to enjoy the benefits of what the government is doing. And just because it is the government of President Ruto and you hate him, you start bringing propaganda, we will lose those provisions. Atongoria na arĩa mekuhanagia na mwahu wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere gũkĩrĩra minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku kumana na mĩario yake ya kwenda gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩgayanio maita merĩ, kũrĩa atongoria aya makũmithĩtie ndeto ĩno makiuga Ruku aragayania kĩrĩma na mĩthingi ya ũkabira. Totally retrogressive and not the kind of politics we want in our Mount Kenya, particularly hapa kwetu Mwea ambako tuna watu kutoka kila mahali. We have people from Meru, we have people from Mbere kwao, we have people from Embu, tuko na watu kutoka Moranga, Kiambu. Mwea ni ya kila mtu ambayo tulikuja hapa tukapatana. Wale ambao wanaendelea kusema tugawane, waambiwe washindwe. We are going to stand as Mount Kenya na tutapiga kura as a block vote. Huyu apende asipende, huyu William Ruto apende asipende, siku zake zimehesabiwa. Na kama ako na diary, kama ako na kalamu, ahesabu ni siku ngapi zimebaki hadi the 10th of October 2027. Wote kama tungeweza zote tuingie kwa chama ya DCP, tusukume hii kitu pamoja, heshima itakuwa kwa hata watu wa Kirinyaga na Mount Kenya yote in general. So chama, mtu asiwaambie ati tumefunga chama. Hii chama yetu iko wazi na tutafanya nominations zikiwa very free and fair nominations. What we did in Nyandarua, hata nilikuwa na watu wa IBC juzi, makomishona wananiambia ile kitu mlifanya Olkarau, hiyo ndio tunataka kabisa. Na atongoria na memba a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magomanĩte na kwarĩra mĩbango yao ya kũhũranĩra iturwa itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Makĩria nĩ maikĩtie rĩtana rĩa thayũ bũrũri-inĩ gũkũ makĩorota thirikari ya ica ikuhĩ tharĩka ya ica ikuhĩ ya kanitha wa AIPCA Cathedral mwena wa Nairobi. Siku ya leo tumeungana hapa kama wagombea wa viti tofauti tofauti katika kaunti ya Jubilee. Tumekuja hususan kuweza kujipanga kuweza kufungua ofisi yetu ya Jubilee ambayo itakafunguliwa tarehe 22 mwezi ujao. Tumekuja kujipanga kama wagombea na basi kama wale ambao wanaendesha chama wagombea. Saa hii Jubilee iko tayari na tuko mbele pamoja na tumeamua kwamba leo Kila kiti ambayo wa aspirants wetu wataenda kugombea kutoka ward mpaka national tutadeliver. Hapa Kajiado tutadeliver every seat kuanzia MCA, MP pamoja na women rep. We have said this country is very precious to all Kenyans. We want to stop this politics of goons in the country. We want them to be dealt with to make sure that we use the official method of safeguarding issues or interests. We want to say what they did at All Saint Cathedral is not acceptable to people of this country and Kajiado in particular. Jambo unaweza ambia vijana wasikubali kutumika wakati huu. Tumeona kila mahali wametumika, lakini saa hii tunasema weka safety yako kwanza. Wewe jua Kenya unataka, tunataka uongozi bora. Na rĩrĩ kũgĩte na wagagu wa maguta bũrũri-inĩ gwata inyuĩro-inĩ, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maguta Mohamed Kero arĩtie na nyũmba cia mohoro akĩrekereria ndũmĩrĩri yake akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na maguta ma kũigana na kũrĩa ũrĩtie mũingĩ kwaga gũkorwo na wagagu kuona thirikari nĩ yarire mĩbango mĩega ya kwĩigĩra maguta. I want to say that we are satisfied with what we have seen. We are satisfied with the level of storage in facilities we have visited at the Kipevu storage plant, at the Kenya refineries plant, and we want to assure Kenyans that the supply of oil, fuel will be sustained, and as we have always done, we will continue to cushion Kenyans against the high prices of fuel in Kenya. I want to also take this opportunity to tell Kenyans that we have enough supply of fuel lasting over 1 month, and we still have several vessels arriving to offload the fuel cargo to sufficiently satisfy the demand for Kenyans. Therefore, we are far ahead of many, many countries in this region as far as regulation and supply. Na kugena riboti ĩngĩ nĩ atĩ nĩ kũgĩire na gĩcanjama thibitarĩ-inĩ wa Ruiru level 4 thutha wa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a gwĩkinyia na kwenda kũrĩhĩra atumia mbiru ya thibitarĩ arĩa matarĩ marohoka kuma maheo ciana. Kũrerĩkana atumia aya makoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ nyingĩ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha mbiru nene ya thibitarĩ ĩrĩa maratanywo. Yes. How many mothers are here? We have very many people in this want hospital. Our mothers to be And everybody discharged. Is going to be taken care of. We have outpatient here that is still ongoing, and people are receiving all the treatment that they are supposed to be receiving. That everything has been taken care of, and everything has been paid for by the county government of Kiambu. Currently, all these bills have been waived. All the bills have been waived. Yeah. There is no bill. Yes. But we are in the process. When was it? We are in the process of. Atumia acio maikarĩte gũkũ mĩeri 3 na he angĩ maingĩrire gũkũ mweri wa 2. Ũngĩrora fomu ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo haha, the Ruiru Level 4 Hospital bill cases from January 2026 to June 2026, marĩtwa ma mothe a Naomi, a Sylvia, na mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha, na ũkona na niĩ nĩ ngũkuĩte mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo ngĩmarĩhĩra nĩgetha mainũke. Ũngĩona mũciari wothe okĩte haha agaikara mĩeri 3, 4, 5 atarĩ arekio nĩ ũndũ wa mbirũ, ndĩrakĩgio. Na kumanagia na riboti ĩyo kuma thibitarĩ-inĩ ũcio wa Ruiru nĩ gĩcanjama kĩu kĩgiĩ atumia arĩa makoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha mbiru thutha wa kũheo ciana. Na tũgũikaria hanini ngĩcokereria njũke na riboti makĩria. Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone. Nĩ tũcemanagie. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria tuthiĩ na mbere na mohoro. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrutĩte mũkana wa kuongerereka kwa ikundi cia gũthoga thayũ bũrũri-inĩ na iria ingĩcũngĩrĩria bũrũri kwaga thayũ angĩkorwo makinya matigũtacũkio na ihenya. Maabitha a IEBC mendekithĩtie honge cia ũgitĩri kuoya makinya harĩ kũng'ethanĩra na ikundi ici. Security scare that we are seeing ahead, and it is the issue of emerging goons and gangs. Now, the goons and gangs are predominantly young people. And so Jukwaa la Wasomi brings a platform where we are able to talk to young people, and they are being trained to be peace mediators. Haina haja ya kesho kama hamna leo. Kwa hivyo tunataka vijana wote wahusishwe katika shughuli zetu zote za uchaguzi kama IEBC. And as we launch this report, I would really want to appeal to the learners, to our students, the youth, to our educators, to our leaders, both political or otherwise, including the religious leaders, that we need to be mediators. We need to be citizens who encourage dialogue. With the 2027 general elections in sight, the National Cohesion and Integration Commission enforcement role of monitoring hate speech, investigating ethnic contempt, recommending prosecution of offenders remains vital and non-negotiable. We were able to see and work ways forward in how to handle security matters apart from going to the streets. Nake President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhinga kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie Kana maria kaunti-inĩ ya Mombatha wona ahũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma icera rĩake mwena wa France kũrĩa akoretwo arĩ kĩgomano-inĩ kĩa G7. Kĩgomano gĩkĩ kĩa Mombatha nĩ gĩa kwarĩra mĩtaratara ya gũthingata maria hamwe na kwarĩra mawatho ma kũramata maria maitũ. Round of applause. Thank you. I think the communities need to look at what the most beneficial way is to draw the protein from the ocean, to make sure the community can get the fish that they need, but also the fish they need both for their own food security as well as the economic security. Transparency and understanding exactly where those trawlers are operating can really help us understand what damage could be getting done, and to make sure that the artisanal fishers still have their rights in the fishing areas that they need, and the trawlers can operate safely out of the way. Hata juzi wengine wameshikwa. Wameshikwa kwa sababu walienda kuvua anga za Tanzania. Lakini kama sisi kama Wakenya, ikiwa tutaweka sheria na sisi watu wasio wanavamia tu Kenya kuvua, kama vile Mchina yuko hapo katikati wavua, watu wanajivulia tu. Kwa hiyo uchumi wetu unarudi chini, na hao wakivua wana. Nayo riboti ĩngĩ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩaria Badilisha augĩte maumĩrĩra ma ũtuĩria wa kũhũthĩra bajeti ya Nyandarua wega nĩ kĩonereria kĩrũmu kĩa ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na ũigĩrĩrĩki. Riboti ĩno ĩkinyanĩire thutha wa kũnganio kwa mawoni ma mũingĩ megiĩ mahũthĩro ma mbeca tabarĩra-inĩ cia ũkinyanĩria. Twamũkĩra riboti ĩno. We were the most improved when it comes to budget performance. In 2022, we had 28 points, and we have improved all the way. 2025, we have 70 points. When budget is managed properly, it means that projects are being implemented. It means the lives of the people is improving, and we are very happy because of the work that the budget committee has done, our collaboration with the county assembly and wananchi. And today we are glad to be here at the office of Nyandarua County, mainly because we came to appreciate the county government because of the performance that it has had from the most released county budget transparency survey, what we call the CBTS. And the CBTS, basically, this is a survey that looks how counties are performing when it comes to budget transparency and accountability. So in this CBTS 2025, Nyandarua County was the most improved. Nĩ nyonete service ya gũkũ nĩ njega tondũ na nĩ gathiĩte wega, nĩ karongerera kiro gũkũ, nĩ nyonete gwĩ kwega, tondũ nĩ kega. Ni service ya gũkũ nĩ nyonete njega, na no njokerie nginya ndagĩtarĩ ngatho nĩ harĩa nginyĩte. Kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo njiarirwo gũkũ, gũtirĩ gwakorwo kwĩ maĩ. Aciari aitũ marĩ o kuo matirarĩ maĩ, tũrarerwo gũtirarĩ na maĩ. Rĩu tũgũcokeria gavana, MCA na thirikari ĩyothe nĩ ũndũ wa ũrĩa matwĩkĩte wega. Thomeire gũkũ na ngakũrĩra gũkũ, no mĩaka mĩnini nĩ nyonete ũgarũrũku wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩcenjetie na ũcenjia mũnene. Na kumanagia na riboti ĩyo ĩgiĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩaria Badilisha gũtuo na kwĩrwo atĩ nĩwe ũhũthĩrĩte kĩgĩna wega harĩ bajeti. Tũikĩrio rĩngĩ ikereka rĩa gatatũ rĩ njĩra na ciĩgiĩ mathako, koguo ndũgathiĩ kũraya, tũgũkorwo tũgĩcokererio haha mĩtambo-inĩ. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩ Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 3 mweri wa 7 wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũũra rĩa Ngomongo, Marurui, kũrigania na barabara ya Northern Bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũhoera mathukuru maitũ, igongona rĩnene rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Archbishop Dr. John Githire. Makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgoka tũhoere mathukuru maitũ tũrĩ hamwe. Nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera wĩra Bwana. wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri.